Thutha wa abunge kuma giikaro kia bunge githiaga na mbere iguru rigi maini na guceritherio gwa kigina kia ukuria wa matura nikio CDF na kiria giteithagiriria ciothe kwamukira marĩhi ma gĩcunjĩ gĩa bithi yao. Rĩu Minista wa kigina Njuguna Ndung'u niekinyetie mbere ya kamiti ya kigina na mibango ya bururi gutarĩria gĩtũmi gĩa gucerithĩrio gwa kigina gĩkĩ. What we're really saying is that what we were told to develop later in the afternoon is actually just about the how much was the arrears when the new administration took up when we stopped the subsidy program. And I gave you a rough figure, it was around 66 billion. We tried to pay that until it was about 40. Ona thengia wa mwihoko kuhocio hari Minista uyu wa kigina akoithitie rwimbo rugite ngumo muno rwa ati bururi-ini Muharu akiuga hindi ya kuhiukia wathani makorire thirĩ wa muigana wa bilioni 63 cia thaĩrĩra na thutha wao kuriha bilioni 20 matigari ma bilioni 43 marĩhwo muhuko wa bururi ũgũtigwo tarĩ kĩndũ. Rĩu akiuria mathukuru magie na weteriri kuona bilioni 5 nicio cigũkorwo ikirekererio. That at the end of the day, at the end of the PDL that was established for price stabilization, but it was messed up by the subsidy, isn't it? You cannot get money from the exchequer when you have money from the PDL. Naguo mwaki wa gutindika thirikari rekereria kigina giki ni uthiete na mbere bunge-ini ya gĩbũrũri guku mũmbunge wa aria Nikio Wandai akiuria ministry ya kigina no muhaka irekereria kigina giki kuona marĩhi ma secondary ni makuongerereka kuona kuri mathukuru marathĩnĩka kumana na wagi wa mbeca cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao. A number of schools are struggling to make ends meet. How does the government expect secondary schools to run without money if the heads cannot charge extra fees, and yet the money that's supposed to come from the national treasury is not coming? Akimunyita mbaru mũmbunge wa aria aingĩ bunge-inĩ Kimani wa Icũng'wa augĩte atĩ secondary nĩ ciamũkagĩra kĩgĩna gĩtarĩ gĩkinyanĩru na mũigana ũtakũnyihĩra bilioni 22 gũkũ akĩrũgama na mũrũgamo wa thirikari kũmenya namba ya arutwo nĩ kigina kĩigananu. That there is always a financing gap of about 22 billion shillings in secondary school education funding. The deficits that come in, and the committee for budget and appropriation must therefore ensure that we appropriate adequate resources towards not just day secondary schools but even for our boarding schools. Kigina giki kia ukuria wa matura kana CDF kiarugũririo mwaka-inĩ wa 2003 thutha wa bunge ya kenda kũhetũkia gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa mbeca iria thirikari ĩrĩgotaga gũthiĩ kũrĩ kaunties gũkinyanĩria mĩbango ya ukuria. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Rekoni Maina wa Mũcoe.